Asante sana. Nyitira kofia no andu wake dunye. Ikaraithe mwathani amurathime. Asanteni sana. Ndire na uru ngoro ni njega na ina thayo. Ndirakena ndugamite mbere yanyu. Na muno otaguo njugire rĩrĩa tũgũcokagia ngatho ka tũkĩhoya tũkĩte gũkũ gũkũngũĩra kĩheo kĩa mũrata witũ, kĩheo kĩrĩa Ngai amũheire nĩ tondũ witũ. Ngai ndaheire Njoroge kĩheo kĩu tu nĩ tondũ wake, amũheire nginya nĩ tondũ witũ. Ndiramenyaga nĩ ngwaria ũhoro wa Njoroge, ũguo ndirĩ ũndũ ndĩrebangĩte mũbĩa, no nguga hanini harĩa njũĩ ha Njoroge. Njoroge ngwaria ũhoro wake ta mũrata wakwa na ta mũndũ twanarutithania nake wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ndainaga rwĩmbo rwa kĩgũtha, hĩndĩ ĩyo nake Njoroge nĩguo ndamũmenyire, nahũraga keyboard kanitha-inĩ wa Pastor Kuria. Tũgĩcemania Nairobi handũ arĩ ha Bishop JJ harĩ Rwongo, na niĩ ndakoretwo ndandĩka rwĩmbo rwĩtagwo kĩgũtha, tondũ rwĩmbo ti gũtungwo rũtungagwo, nĩ kwandĩkwo rwandĩkagwo kũringana na ũrĩa ũrakwarĩria, ũhoro ũtwaragia ti witũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka rwĩmbo rũu ngĩkora Njoroge hau, actually ndiathiaga kũrekondwo, ndakoraga Bishop JJ ndĩmwĩre ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũhĩko nĩ aregete kũgũra rwĩmbo rwakwa nena mbia, ndendagathiĩ akamũhũre tondũ mũhĩko nĩ ahĩtĩirie mũno nĩ kũrega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ nĩ aregire kũgũra rwĩmbo rwakwa na arĩ na mbeca, nĩ andakarĩtie mũno. Mũndũ wĩtagwo Ndũti nĩ aregire na arĩ na mbia. Ngĩthitanga andũ acio he JJ, ngĩmwĩra ũrĩa andũ acio matangĩenda ndeithĩke nĩ marega kũgũra rwĩmbo rwakwa. Kĩnyua thimũ anjĩrire, kana hĩndĩ ĩyo yarĩ era ya mĩthako, o ndakora mũndũ akanjĩra atĩ tũrenda mĩthako ta ĩrĩa ya macang'i. Na imagine rĩu ngĩrwo ndenjie rwĩmbo rwa kĩgũtha ndĩrutue mũthako wa macang'i, ingĩambĩrĩirie ha? Ũhoro ũcio Maathai nĩ wanditũhĩire mũno. Ndakora Bishop JJ nake nĩ kũngũma ngũmire, ndathikĩrĩirie, nĩ anegenirie mũno mena Elijah Mira, hakuhĩ ahũre mbara, akĩnjĩra ũgũtũra mĩgongo ya andũ arĩa angĩ nginya rĩ, thiĩ ũkane bũrũri waku mũikare thĩ na Njoroge, Njoroge nĩ gũkũrĩa rwĩmbo rũu na ndegũkũrĩhia. Njoroge nĩ wahũrire rwĩmbo rwa kĩgũtha. Andegia ciringi 700 na yarĩ albamu ĩmwe na ndamũrĩhire na mathĩna maingĩ mũno, ũguo ti kũndĩhia ndehirie. Ndaina rwĩmbo rwa kĩgũtha kaseti ĩkĩgucia mũno ta mĩeri ĩrĩ, ĩkĩhana o ta icinga, na nyendeo menya atĩ kĩgũtha yarĩ volume 6, andũ mecirĩge yarĩ volume 1, yarĩ volume 6. Ndainĩte nyĩmbo ingĩ nyingĩ mũno, tondũ volume yakwa ya mbere yetagwo korwo thĩna nĩ kabuti, yarĩ volume 1. Ya kerĩ yetagwo nĩ marũmaga ngima, ĩyo yarĩ volume ya kerĩ. Ya gatatũ yetagwo ya kĩgoco, ndainĩte nyĩmbo cia kĩgoco, wĩthĩ njega mũno, ndiũ ũndũ itageretie. Ĩyo nĩ ya gatatũ. Ĩyo ĩngĩ ya kana yetagwo njohorai mĩnyororo, aya ĩyo nĩyo yarĩ hau. Ngĩũka ngĩina ĩngĩ yetagwo atĩa, mũraya, ndirarikana. Ndĩna gĩkeno kĩnene gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire nĩ mwĩhokeku. Gĩcoka tũkĩrekondi volume 6 na Njoroge. Njoroge tũgĩtwarana nake wega mũno, Ngai agĩtũma Njoroge arutĩre wĩra ũcio na ngoro theru. Tũkĩthaka nake rwĩmbo rwetagwo ngima nene, twaina tũgathiĩ studio akani back, tondũ nginya mbia cia kũrĩha backup ndirĩ. Njoroge akĩrũgama naniĩ, na niĩ rĩrĩa ndainire kĩgũtha ya hit ngĩmũgũrĩra keyboard, agĩcoka akĩendia. Naini ngĩmũgũrĩra keyboard, Njoroge ndakũhe keyboard ĩno ta kĩheo ũthũkũme, nama Njoroge nĩ warutĩrĩra na keyboard ĩyo na andũ othe magĩkũmenya. Nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Ũndũ ũcio ũngĩ ũngenagia nĩ atĩ Njoroge tũkĩina nake nyĩmbo ciakwa acinaga na wendo, ndakoragwo wĩra, akoragwo agĩtungatĩra Ngai. Tondũ Njoroge nĩwe mũndũ ũrikagĩra nyĩmbo-inĩ tũkĩina, akariganwo nĩ gũthakaga keyboard, akamba gũthiĩ kuoya moko na igũrũ na kũrĩra. Tũkĩina nake na nĩ angenagia tondũ nĩanyitaga nyĩmbo icio na ihenya. Njoroge wĩ kĩheo harĩ rũrĩrĩ na harĩ ngurubu ĩno ya aini.
hĩndĩ yothe wanona andũ makĩrũgama makauga atĩrĩ rwĩmbo rwakwa rwera wega mũno rũrĩa rũtũmaga gwakwa kũrĩo rũtũmaga menyeke rwathakirwo nĩ Njoroge. Njoroge wĩ mũciarithia mwega ndũhunithagia kĩrĩa wanyita ndũhunithagia wĩ mũciarithia mwega mũno na nĩkĩo nginyĩtie mĩaka 30 wĩ na riri wĩ mũrũngarũ ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa twambĩrĩirie nao Njoroge ona gathuti ta kau thaa ici matingĩona Ngai nĩatũrutĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩ nĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkagĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Njoroge thĩ ĩno mũndũ ndatũragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ nĩ wa kũinamĩrĩrwo mũndũ akahanda na no gwĩtira mũndũ akagetha. Igano wanyita thĩ ĩno nĩ ya kũinamĩrĩrwo ũgeka atĩa ũkahanda kũringanaga wahanda kĩ. Kũhanda nĩ matua maku. Ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno yauma mũgũnda nĩ gũcurio yacuragio yũme na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani no mamu wanyu kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia ũrĩa gwĩka na mbembe ĩno nĩ kũmĩiga ngũmĩiga nĩ tondũ wa mahanda. Rĩu we nawe gatagatĩ ka maũndũ maku marĩa mothe wĩkaga mega gatagatĩ ka irio ciothe ũkoragwo nacio njega thuraga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũkahanda kĩo tondũ kĩndũ kĩu kĩega wahanda noguo ũkagetha maũndũ mega. Ũngĩkagũra shati tena yaku njerũ ndũkanae kũmĩkĩra nginya ĩtarũke ĩrĩ ũthaka ũguo reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku. Ũhandĩre mũndũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ njaga. Njoroge nĩ ũhandĩte ciĩko njega mũno kũrĩ aini aya na ũkamatuĩkĩra mũrata. Kuga ũguo tu njuge Ngai ũcio wonaga ciĩko iria wĩkaga arokuonera handũ irathimo-inĩ ciake nĩgetha nawe mũthenya ũmwe ũgakena na uge atĩ kĩheo gĩakwa nĩkĩo kĩanginyia haha nĩgetha ndũkanae kũrĩkia ta hũri amwe ngita tũrathika mena mathĩna ndũkanarĩkia ta ini amwe tũgathumbũka tũgatangĩka. Na njoke njuge ũũ ũnyitanĩri wa aini gwĩka launching ta ici mũreka mũthenya wa mũthenya citwĩkaga ici nĩcio ngurubu citũ. Gwa thigari nĩ kũrĩ ngurubu ciao merry-go round mathiaga githĩ tiguo nĩguo atumia a gĩcagi nĩ marĩ ngurubu ciao magũranagĩra ikombe nao aini lounge nĩcio ngurubu citũ haha nĩho tũnyitanagĩra. Ũguo kĩnyua wa iratũ ona wona tũngĩteithia aini yothe amba woe ũmwe tu tigana na yothe reke mambe meke maũndũ mao na tũtikaga launching mũndũ witũ ĩtagwo Karangũ tũtikaga launching tũhinyanĩrĩrie nĩ tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na tũnyitanĩrĩre ithuĩ twĩ maciaro ma launching ona inyuĩ kai launching etiguo. So ngwenda kuga Ngai amũrathime Njoroge nĩ ngenaga mũno nĩwe thiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio ũrutaga na tuko pamoja sana. Asante sana. Thank you. MC toinei ona nĩ ndiganĩirwo nĩ toine ũrĩa ũkwenda ũkarai tugane hinya wa mahoya. Na mũndũ nĩ wa methaia nawe ũkekuua Ngai ũtũraga wĩ mũrũmu ngoria mahotanaga atĩa na mũndũ wa methaia. Rĩmwe rĩrĩa Jesũ onire mũtino wĩ hakuhĩ iria arutwo mahoe matikagwe magerio-inĩ itherũ kũhoya nokuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wega wa Mwathani nĩ ũkũina ithuothe nĩ hinya wa mahoya tũmĩte nĩ ũguo nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkithagia ikinya ĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi gĩũkĩria maru makwa njũkĩraga. Haleluya. Nĩ hinya wa mahoya ndikwĩrutanĩria Yesoya na mbĩrĩria wĩra wake gũkũ thĩ ĩno ahoire kĩrĩma-inĩ matukũ 40 ihoya rĩgĩtũmetirie magerio magoma one mũrũ wa Ngai nĩ ihoya rĩa mũteithĩrie karĩ maita maigana ndanokĩra ndĩ mũmaku ndarigwo tondũ rĩu nĩ gwake kwa mbere hĩndĩ onigiragirĩte ngahũrĩrwo thimũ ngaigua ta ingĩcoka mĩrenge ati nĩ ngakwĩra nĩ hinya wa mahoya tũmĩte nĩ ũguo nĩ hinya wa mahoya ũkinyũkithagia ikinya ĩraga na ngagirĩka ndĩ mbere ya mũnyũmbi gĩũkĩria maru makwa njũkĩraga. Haleluya. Ĩno kwĩ Ngai nyingĩ ihoyagwo
none kore ngai mwe eo ya gokia inya ti mundu endaga kumiumbura kuma mundu aciarwo agianaga nayo thina ngai eo ya gokia oi none ati muthenya umwe ngai no akaningira kiama kia magegania ndikore nyuage kiria ndeturire o haleluya ino gutire mundu utangienda kuria na gutigia gutire mundu ngienda ciana ciake irarire na gwakia ciage gia kwigagura ti mundu wendaga ciana ciake itarukirwo thina ngai ehoya gokia mundu tiga kumaka tondu ni uririgirwo kiama kia magegania wikore urere ciana uria wendaga iriagio kiria witurire o uria wendaga mundu e mutheru wona uria nyokoete ngoro yaku ikainama wamenya ati nduri nguo igiri gutire mundu ngienda gutura naku ni thina ngai ambotige kwimena tondu ni uririgirwo kiama kia magegania wikore ate wihumbagia uria ucenjagie nguo witurire uria wendaga nikuri woimagarire ena mwaka na ndari ahunduka atuire tumanaga wakinya ngeithiria mami no mwire no oi tondu onago cia mutu ona nyumba ndari thina ngai mwire atige kumaka tondu niaririgirwo kiama kia magegania ekore haria atumanage mucii ainukage uriri eturire haleluya ngai arotuma muthenya umwe ugekagira nguo iria wendete ugacenjagia nguo na iria wendete ukariaga kiria wendete ukanyua kiria wendete na Pastor Ben ukarira haria ukwenda tondu nginya hakurira no kiama githe tiguo ngai agakuhe gia kuria hinya wa kuria na hakurira na tiguthurirwo haria ukurira niwe uthurite haria ukurira ucio niguo witagwo wiathi wa ma ngai akuhe wiathi wathe maundu maku mothe maria maguthinagia ngai amurathime muno ndikumuiga muno tona ni ngwenda kuhe andu arĩa chance nĩngwenda kuhe Ndama chance na Pastor Ben chance na mũndũ wothe wĩ gũkũ nake ndĩmũthikĩrĩrie o toguo nani athikĩrĩria tondũ kĩmenyi ũmwe ndekaga atĩa ndagĩtũraga. Thank you so much. Na thank you. Rekei tuhũrĩre baba witũ Muigai wa Njoroge rũhĩ rwega. Niendete Njoroge na njĩra nene mũno. Okĩte igongona-inĩ na ageka akaria ciugo ta icio. Ciugo icio handũ cikia Njoroge mbere. Ndikana mũĩ ũguo. Wewe ũririkanĩtie atĩ nĩwe wahũrĩte kĩgũtha ũkaririkanio maũndũ manene marĩa Njoroge aneka. Nĩ ũndũ ũcio ti wa magegania. Ngai witũ arokĩgocwo. Na ndereke ngwĩre ahe Njoroge 22 915 5777 77. Dekuhuta. Sawa. Muigai wa Njoroge aigatirĩrĩ nĩ angĩakĩrĩria Njoroge 10,000 no he ihĩtia Njoroge ekire na nĩ aririkana